ti biacara imwe kana igiri cianagwo ni gukorwo matari na mbeca cia kwanjiriria kana hihi handu mundu angioya roni wa kwanjiriria biacara iyo no ndikui kana hihi ni ui no ukorwo ukianjiriria biacara ne gacire no nduoire roni kana kuoya mbeca wa savete no wateithiririo ni fegi gwika maundu maya mothe na gugacirithia biacara yaku na nikio tui haha tuina muthuri ti John na Gicuki akorwo agitwerethera maundu maya hihi atwire ni mama na gikorwo ni mama ri kungihotekeka atia ngatho cia mwanya ni tuiga ati mundu no wanjiririe biacara undu wa mbere ndoete roni no undu wa keri atiri handu aroire mbeca ciake muhuko aranjiriria biacara eno undu uyu ungihotekeka atia kana no thia na mbere atia andu ingi moi no nginya korwo na mbeca kana capital ya kwanjia biashara yake no ungiuka witu ni twamba tugathikiriria biashara yaku uri umibangite na kuringana na uri umibangite ni tukwira haha ni mbeca urenda kana ti mbeca hari nyamu ingi twitaga kana fegi no ikurugamirire mwena-ini ungi hari kihonia tukorwo nacio cia ta guarantee kana letter of credit icio ni instruments iria fegi ingiheana ti mbeca no ni marua ta marua ma kurugamirira handu uhote kuruta wira uriho then fegi goke ungiaru gwika uri wagireire then fegi no ikurehere ni mahitia mariku andu makoragwo magika ukona mundu ni anjiriria biacara one na mbeca kana ono oyete roni rwa kwanjiriria biacara iyo no thutha wa kwanjiriria ri ukona biacara iyo ni yanjia yathie thiku cigana ona kana mieri igana ona igacoka ikagwa ni mahitia mariku maya andu makoragwo magika ni haria wathi negotiation ya contract ni waheo wira ni mundu no tondu we uma na bata na wira muno ndwamba gwiciria trade okay ahe wira uyu ri nguruta mbeca cia kugura kinaha na kinaha undu ari haria ate riu ni hokoraga ugasaina contract ona ndunarora uri uga wega muno kari huri naki ugacoka riu ukagwatengera fegi ugai hindi na contract ino ri ndĩretha mbeca ici ngure kinaha haria ndware kinaha haria ukamuria ukari hwate agakwira maya maratathi rĩngĩ akarĩhwo thutha thikũ 60 no konia havile time abecirie na athikiririe mundu uri one atiri tondi na mbeca njiganu ri reke ndindike mundu uri na haha ndiragura ri ona horeke ndimutindike mundu uri akandiha thikũ na thikũ 30 uyu nake ri thie negotiate nake twaranirie ndimwina atiri indo cio ndiragura ndore haria na ngarĩhwo thutha thikũ 30 we ndũkĩnjĩtĩkĩrie thikũ 45 thengio muno Aruni Hakameme TV kuma muciĩ munene wa Nairobi njitagwo Jenga wa Wambui.